Tulinamo. Mamwe mamaria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. I've widely consulted Kenyans from all walks of life. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kuruguria kiama giake kia DCP ona thengia wa ngahiha kwiyumiria njaya wa wabici cia DCP guku akianira kiama giki nigigutigirira ati nikiarumbuia maundu maria mothe a Kenya makoretwo magitetia thirikari. Ministry ya Githomo kuga igeranio ciothe iria itanyitwo muthia-ini wa mwaka igatabanio hatari muhingoro wothe thengia sekta ya githomo kunyihiririo bajeti guku thirikari ikiruguria mutambo mweru wa KEMIS wa kwandikithia arutwo. We have to ring the bells and tell the people downstream that now the goalkeeper is no longer holding the water and the water now is moving south. Thirikari kuruta mukana kuri andu aria maikaraga muhuro wa demu ya Seven Forks mathamire kundu gutari na ugwati thutha wa demu ya Kiambere kuihura na kwambiriria kurekereria mai kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura. The list be made public na tumenya ni iriko niguo na tukorwo twina uhoti wa ku advise farmers. Na ngwataniro ya huraniria ihoto cia umundu kuria thirikari kurekereria maritwa 50 ma dawa cia kuhurana na tutambi iria ireketie gwikirirwo mukana ikiuga kuri na makiria ya mithemba 300 iria itakinyaniria ikiro na ni ugwati munene kuri muingi. Macio no matemo ma riboti iria tukuharireirio tuko yoro ndumwe na riboti ngeria turi nacio ni undu wa kumwiroreri wa Kameme TV na gitio kinene muno ni ngukuria witikire tutwarane riu kuma riu nginya turirikia mutamburuko wa mohoro ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tugukorwo turi na Nyambura wa Mosha ari muthathauri na njira ya cieko. Twambiririe na ici ciege uteti ni kugeire na githagathago kwa ihinda inini nja ya wabici cia kiama kia DCP umuthi riria nyanakeiria cikwendaga guthararia igongona ria kuruguria kiama giki ing'ethanirwo nacio ni mabitha a ugitiri ona kuhanora uguo gicanjama giki kiyumiririe igongona riri ririkite na kuria mutongoria wa kiama giki kieru Rigathi wa Gachagua augite ati kiama giki ni gigutigirira ati ni kirarumbuia maundu maria mothe a Kenya makoretwo magitetia thirikari ya Kenya Kwanza namo. Mihango ya kuruguria kiama kia DCP ni thire na mbere ona thengia wa igeria ria nyanake kwenda guthararia mucemanio ucio. Na ndumiriri-ini yake ya kwanira kiama giki kia DCP mutongoria wake Rigathi wa Gachagua ugite ati kiama giki githondeketwo muthingi-ini wa guthikiriria mabataro ma a Kenya. Rigathi akianirira ati kiama giki gigukorwo na uge munene uteti-ini wa githurano giguka. We, the DCP party, are committed to the respect of human rights and freedoms, integrity in leadership, rule of law, social justice and fairness. Rigathi augite ati kiama giki ni gikung'ethanira na maingi ma maundu maria Kenya makoretwo magitetia thirikari ya Kenya Kwanza namo hamwe namo ari ni magoti ma iguru kugacirithia utungata wa githomo na ugima wa mwiri na ningi kung'ethanira na njuragano iria cikoretwo cikiyumiria. Like-minded Kenyans have spoken to us and told us that they are tired of corruption. They are tired of abductions and extrajudicial killings. Hindi ya kurugurio gwa kiama giki Rigathi ni anireire aria magukorwo mari atongoria ariwe ugukorwo ari mutongoria wa kiama na kimunini wake ni Cleophas Malala, Mithika Linturi agituo mwandiki wa gubanga mihango ya kiama David Mingari na ariwe ugukorwo ari muikariri giti Sarah Owino na akorwo ari munini wa muikariri giti. Kitwa ruguru wa gutongoria atumia kiama-ini giki na Hezron Obatha ariwe utuitwo mwandiki munene guku nake Hannah Mutua ariwe uriigaga kigina gia kiama na Maina Kamanda atongoria andu aria megatu kiama-ini. I want to appeal to all leaders ambaye wako kwa hii chama na wale mtachaguliwa. That must be your philosophy for you to be a faithful member of this party. You must listen to the people. You must listen to the ground.
Rigathi akoretwo agĩtindĩkwo nĩ ang'etheri yake akĩrĩkana atĩ ahũraga ũteti wa gĩcigo kĩmwe na gũkorwo ethete atongoria yake ma kuma kaunti-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩ kuonekanire arĩ ndũmĩrĩri ya gũtũmagĩra ang'etheri yake ya kĩũteti. I must however caution that those who think they can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Issues that face Kenyans are issues also from every part of the country, and that is what this party means. We have people from every other place. Wĩgiĩ mateta marĩa meyumĩragia gatagatĩ ka ahũranĩri megiĩ tigiti wa kĩama, Gachagua augĩte atĩ mũingĩ nĩguo ũkaheana andũ arĩa makũheo tigiti, akĩranĩra waragania wa ikĩro cia igũrũ. I want to assure all our aspirants who are willing to vie for any elective position using our party that we have no favorite candidate. The party belongs to the people of the Republic of Kenya. Kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ nĩ kũhingũrĩte mweke wa mũng'ethanĩro mũhiũ ũrĩa ũkwĩyumĩria makĩria ithurano-inĩ nini iria citanyĩtwo gũtabanio makamishna IEBC maingĩra wabici-inĩ. This will be a serious tackle, and I believe those interested, they must be prepared, they must be willing to concede defeat. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ũguo nĩguo ũteti wa gĩtinda, na hihi no tũkĩenda kũigua woni waku nĩ ũreciria kũrugũrio gwa kĩama kĩa DCP nĩ gĩgũkorwo gĩgĩcenjia ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ ũreciria kũrugũrio gwa kĩama kĩa DCP no nĩguo gũcenjia ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya? No twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera mũtambo wa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩ tũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ igeranio ciothe iria itanyĩtwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ igatabanio hatarĩ mũhĩnga wothe, ona thengia wa sekta ya gĩthomo gũkorwo ĩnyihĩirio mbeca cia mahũthĩro. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok, kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩiguithanĩirie na ministry ya kĩgĩna kũrekereria mbeca iria irabatarania kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Bitok ekwaragia hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa wandĩkithia wa arutwo rungu rwa mũtambo wa KEMIS, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa Mũgwanja. Aciari nĩ morĩtio kwaga kũgĩa na wagagu o wothe ũkoniĩ ũkinyanĩria wa mĩtaratara ya igeranio cia mũthia wa mwaka, ona thengia ya sekta ya gĩthomo kũnyihĩrio mbeca cia mahũthĩro. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca iria irabatarania gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio ici, na ũũ nĩ thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo na ministry ya kĩgĩna. The Committee of Education actually made a decision that they will provide the money that is required for exams. So I want to assure all learners around the country that their examination fee will be paid as directed by the Committee on Education from the national. We made it very clear that the money has to be provided. And I want to assure parents out there and everyone else that there was a commitment from the National Treasury that they shall provide the money and our students will sit for exams. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno, kũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrugũririe mũtambo wa KEMIS ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka kwandĩkithia werũ arutwo othe kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja. By 15th of July, we shall start enrolling learners afresh into KEMIS, 15th of July. And we already have the system in place. It's not that we are introducing really, or rather we are creating it from nothing. We are picking our already developed system. Previously, we had systems that were in silos. TVET used to have what we call TVET MIS, Information Management System. Basic was running NEMIS, and universities are running theirs. Right now, we want to have an integrated system where you can log in and have one stop shop. What I'm asking the ministry is to make sure that the system works. Mũtambo ũyũ wa KEMIS ũgacĩrithĩtio kuma kũrĩ mũtambo wa NEMIS ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka. Ministry ya gĩthomo ĩgĩtarĩria ũrĩa ũkũhũthĩka ũkinyanĩria-inĩ wa motungata na gũcokanĩrĩria hamwe riboti ikoniĩ arutwo bũrũri-inĩ. Is 3.0. The new system KEMIS is 4.0.
And we are really very excited to ensure that we are going to create portals for everybody, including the parents, including the partners, including the county directors of education, including everybody. O muruto egukorwo akiheo namba yake ya mwanya iria rihuthikaga kurumirira uria aratwarithia na mbere mathomo thiini wa ngathi ciothe. We are working very closely with the State Department for Immigration and Citizen Services, and the Director General is here. And we have agreed that they are going to supply all the learners with a unique personal identifier called Maisha number. All learners will get that number, and that will be the primary number that is needed to join KEMIS. So, and they have assured us that it will be generated digitally, the number, the 9-digit number. And they have been doing it, but we now want to roll it all over the country. Oho kuhitukira mutambo wa thimu aciari ni marihotaga kurumirira maumirira ma githomo makoni arutwo ona kuhanoro uguo thirikari ikiurio gutigirira aciari aria matari mitambo ya thimu matinatigiririrwo. So we are trying to make it more easier and more convenient, so that you don't have to go to, if you want to get the report of your child, just use the app. You query the app, you key in the identity of the child, and you can be able to get the results of the end of term of your child because you have an app. We have 90% of our parents who are already having smartphones. Let us not also forget the 10% because they are equally important. Hadwini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadiro. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augite mukenya wothe ari na wiathi wa kumba kiama kana ngwataniro ya kiuteti no gitika huthike guthararia thayo wa bururi kana kugayania muingi. Akiaria ari kaunti-ini ya Nakuru, Kindiki oho ni akomithitie ngahe hairia ituthukire thutha wa mambura ma kuruguria kiama kia DCP kiria ni kia uria wari munini wa President Rigathi Gachagua. Akiuga thirikari ndegwitikiria undu ta uyu kuhanika ringi toria turamenyithio ni Mauro wa Ndungu. Mathaa manini thutha wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kuruguria kiama giake kia DCP, munini wa President Professor Kithure Kindiki ari kaunti-ini ya Nakuru ni athonjeire ndeto ino akiuga mukenya wothe ari na wiathi wa kunyitanira na ngwataniro iria arenda ya kiuteti no hari na mihaka. Sio lazima sisi zote tusikizane politically. People are free to hold different political opinions. Ile tu tunasema hatutaki uchochezi, hatutaki kugawanya wananchi, because we have been there before and we know how painful it is to incite the public against each other. Miari ni rironeka kwerekeria uria wari munini wa President wa keri Rigathi Gachagua. Kindiki augite kiama kirakuruhania o gikundi kimwe kia Kenya ni ugwati kuri urumwe wa bururi. Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote, ile ingine ikuwe ni ya Wakenya, alafu tu campaign. Wakati wa campaign ikifika tumenyane, kila mtu atoe record yake. Uambiwe wewe Kindiki 2.5 years ulikuwa deputy president, ulisukuma nini ikakuja pande hii ya Molo na Njoro na Nakuru. Akigereka ikereka riake riria ari minister wa ugitiri wa thiini, Kindiki augite ni ataukitwo ugwati wa ciama cia icigo. Mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ũritũ ni atongoria kuma Nakuru matongoretio ni Governor Susan Kihika. Tusiitikie mtu atoke na huko kwenye anatoka akuje kutukoroga hapa. Wacha tuendelee kufanya kazi pamoja. Tulitafuta hii serikali, hatutatoka sasa tuingie msituni na serikali ni yetu. Sisi watu wa Molo tuanakanyuirira na tuegeke. Hao vile mheshimiwa anaongea kuhusu hiyo crashes ya 88 ilikuwa kunyoroshwa, tulikuwa tunanyoroshwa. 207 tukanyoroshana, 22 tukanyoroshana. Tukakubaliana never again will we allow ourselves to be divided kwa misingi ya kikabila. Na hao watu wanaeneza ukabila wajue ya kwamba you are endangering the country. Wakati nimefika hapo Lamu nimekuta nusu ya watu pale ni watu wanatoka mahali mimi natoka, lakini wanaishi Pwani. Huko ndio kwao, walizaliwa huko. Kwa hivyo ukileta uchochezi hapa, unaadhiri watu wengine ambao wametoka hapa, ambao wanaishi mbali na huko ndio kwao. Ni lazima wakae huko kwa amani na wale watu wamekuta huko. Ihinda-inĩ rĩu Kindiki nĩaugĩte kwaramio gwa barabara nene ya Rironi Mau Summit nĩ gũkambĩrĩria Julai ya mwaka ũyũ. Sasa kutoka tarehe 1 Julai kuendelea tutaanza
ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit, iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi, ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru, sehemu ya Kinungi pale hapo Naivasha, watu wengi wamepoteza maisha, vile vile Gilgil na hiyo Salgaa. Atongoria aya magomanire Moro Elbagon igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ atandatũ arĩa nĩ amwe ya 12 arĩa makuire aramithi ya kiumia kĩhĩtũku mũtino-inĩ wa barabara ndaraca-inĩ ya Cheponde barabara-inĩ ya Elbagon gũthiĩ Njoro. Tuna sababu zote. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Wetu wakiongozwa na Aru kurumira riboti yo twambe tuikirie ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ndugathie kuraya.